Thaa thita cia ũtukũ nĩrĩo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩgĩrĩirwo gũkinya kĩbaro-inĩ kĩa ndege na ĩkwamũkĩrwo nĩ atongoria anene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ yanjĩte kũnyagio icukĩro-inĩ iria ciamũrĩtwo na mwĩrĩ yanjĩte gũtwarwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa arĩa marĩ mũbari-inĩ wa mbere gũtungatĩra mũingĩ marĩa mũkagĩra. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru, bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia wongerereku wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gũgĩkwo nĩ kumana na kamũbũthia ka mũingĩ karĩa gaikũrũkagia ndĩrĩ ga kũnyitia mawatho ma COVID-19. Mũigana wa arwaru erũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtara igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩa 5%. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩririkania mũingĩ atĩ gũka kwa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 igĩkĩno kĩambĩrĩria nĩ amu bata wa njanjo ĩno nĩ kũrigĩrĩria marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na kũnyihia mũigana wa ikuũ iria ironeka o mũthenya. Rungu rwa mathaa 24 bũrũri nĩ wandĩkithĩtie arwaru erũ 345 ma mũrimũ wa COVID-19 thutha wa kuongania ithimi 5,550, mũigana wa arwaru othe ũgĩkinya 106,470. Ibinda-inĩ o rĩu andũ 143 nĩ mabonete, mũigana wa arĩa othe mabonete arĩ 86,860. Mathaa-inĩ o macio andũ ana nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua, ikuũ ciothe igĩkinya andũ 1,863. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.